Muikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Josephat Nanok oigĩte atĩ mĩhang'o ya ica ikuhĩ ya thirikari nene ĩkoretwo ĩkĩrongoreria kũraga thirikari cia matũũra kuma kũrekereria kĩgĩna gĩa kaunti na icunjĩ itangĩteithĩrĩria ũthii wa na mbere, na rĩu itanya rĩa gũtinia kĩgĩna kĩrĩa thirikari ici ciamũkagĩra. Itabidi pia tubadilishe sheria ambayo inagawa pesa kati ya kaunti 47 na itabidi pia kaunti 47 zibadilisha bajeti yao na wananchi baka wahusike. Public participation is a must. So muda huu itachukua wote ni mwingi na financial year itakuwa imepita. Mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2017 na 2018 thirikari cia matũũra iroiga atĩ nĩguo mwaka ũrĩa ũrarĩ mũritũ makĩria tondũ ũkĩinĩkĩrĩra thirikari ĩrekereirie birioni 90 tu ithabu-inĩ rĩa ciringi birioni 302 na kĩwatho kahinda-inĩ gaka yagĩrĩire gũkorwo ĩrekereirie birioni 226. No kaunti ithatũ tu ciamũkĩrĩte makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana gĩa kĩgĩna gĩacio, 20 cikamũkĩra kuota ya mbeca ciacio, nacio 24 ikamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 45. Na kwa muda huo wote nafikiri counties walikuwa wanapata pesa kidogo ya kuomba kutoka kwa National Treasury ya kulipa mishahara. Pesa ya maendeleo haikufika. So nyumae hilo alikubadilika zaidi, liliendelea namna hiyo mpaka sasa. Ikayaria na Nanok riukite orire thirikari nene yugite ati ikinya rĩrĩa renda gũtacũkĩria kĩgĩna gĩa kaunti ti tondũ wa kũhara, nĩ kwaga gũkinyĩra mbeca iria ratanyĩte kuona kumana na ũngania wa magoti na njĩra ya mwanya ya kũhatũka mũtego wa mathenya marĩa me bajeti-inĩ nĩ gũtinia kĩgĩna gĩa kaunti. There's no need of national government trying to squeeze itself also to reduce its program, yet other counties are living large. So that's the reason why we say austerity cuts across. Government is one. 2 levels of government that we have. Nyeri, Murang'a, Meru, Mombasa na Naikuru nĩ imwe cia kaunti iria ciamũkĩrĩte kĩgĩna kĩrĩa kĩnini makĩria, no gwatinia atĩ kaunti ici ciaya kwaga kũhingia matanya macio ma ũthii wa na mbere, ciremwo kũrĩha arĩa ciaheire tenda, no na makĩria cihingũre mwaka mwerũ wa kĩgĩna thirikari ĩna thirĩ wacio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.